thoko-inĩ ya Kongoya kaunti-inĩ ya Mombatha onjoria mathiĩte na mbere na gũkaya makiuga wonjoria nĩ ũritũhĩte mũno makĩria nĩ ũndũ wa mathogora ma maguta kwambatĩra. Kongoya wonjoria nĩ mũru piũ, especially at this time maguta me igũrũ. Tunategemea customers from all over Mombasa. Matirakinya thoko, tutire na andũ a kwenderia, mĩrigo nĩ yũkire, ici ti mbembe, ici ti mahiga, ici nĩ waru, nĩ irenda kwendio, gũtire na agũri, cikaenda kuoza. Kũringana na mĩaka ĩrĩa tuokire Mombatha twarigithania na rĩu wĩra wĩ thĩ mũno, especially mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩirie mũno na wĩra, indo cina goro, andũ matirĩ na mbeca. Onjoria ya maroiga maũndũ nĩ mathũkĩte kuona mĩaka mĩhĩtũku onjoria thoko-inĩ ĩno warĩ mũgacĩru ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara. Mbogona muona ũrĩa ihana nĩ itanĩte ona yerũ tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ aroka mbeca iria nacio gakona itiraigana kĩrĩa arenda kũgũra. Andũ nĩ mararĩra mũno makiugaga ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ maũndũ ma bũrũri ũyũ. Uchumi ti mwega ona hanini harĩ andũ. Kuma maguta mahaica ona agũri nĩ manyihĩte, kwĩna ũnyihu wa biacara, kuma maguta mongerera ona customer tũtiraciona. Maroiga indo ciao ikoretwo igĩthũkĩra thoko ĩno nĩ kwaga agũri, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũtũmĩte makorwo na hathara nene wĩra-inĩ wao. Rĩu ona irio igakorwo nĩ gũthũka irathũka na nĩ ciũkĩte na mbeca nyingĩ tondũ ona tarĩ ũguo maguta marongereirwo rĩ, nĩ ũkuona maũndũ nĩ mararitũhĩire andũ aingĩ nĩ mararitũhĩrwo mũno nĩ mũtũrĩre. Gũtire na ngori cioka cikaga ngori, na ici ti mbembe nĩ tũkwanĩka tũkendia season yoka, citire na ngori, andũ matirĩ mbeca ciroka, ngari ĩmwe ũbatiĩ kwendia na mũthenya ũmwe, ũramendia even a week tondũ customer nĩ ũmwe erĩ magathiĩ. Maroria mũtongoria wa bũrũri ahingie ciĩranĩro ciake makiuga maũndũ maingĩ marĩa eranĩire hĩndĩ ya kambeini ndaigana kũmahingia. Na tulikupea kura Ruto, tafadhali twakuheire nĩgetha ũtũteithie sisi kama hustlers na roho safi, lakini we are hustling hard hata ginya kũrĩa nĩ thĩna, mama mboga ndararĩa ginya thaa ici, tũtirĩ na hinya ginya wa gũkara raini rĩngĩ kũmũcagũra, tũtirĩ. Tũngĩoya thirikari ĩtũgũithĩrie kĩndũ ta maguta, mĩtu, tondũ maica me igũrũ, maica nĩ maritũ thaa ici, maica nĩ maritũ. Onjoria ya marathiĩ na mbere na kuga ona namba nene ya agũri aingĩ arĩa mekinyagia thoko-inĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na gũcoka thĩ, ũndũ ũrĩa maroiga nĩ ũmahutĩtie na njĩra nene. Viazi imekuwa customer hakuna, ukienda kwa vitunguu pia imepanda, wateja ni kidogo. Hata sisi wabangaizaji wenye kuja kubangaiza imekuwa tupati kitu, tukitoka hatuna hata pesa ya kukula. Sasa tutafanyaje serikali? Tangu mafuta yapande, kusema ukweli hatuoni tunachofanya, hamna kazi kabisa. Tunashindwa, hata magari yakija bei iko juu na wanunuzi hatupati. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.